Nĩndakwĩra mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Mweri wa Dithemba tũraria ũhoro wa Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Dithemba tũririkanagia atĩ tũtikoragwo tũrĩ aika, na angĩkorwo maita maingĩ nĩtũhĩtũkagĩra mathĩna na moritũ ma mũtũrĩre tũkona ta tũrĩ aika, tũtikoragwo tũrĩ aika. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia. Zairi matiganĩirio makĩria mĩaka magana mana mataiguĩte mũgambo wa Ngai, gũtirĩ mũnabii matũmĩirwo, gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere kinya mageciria Ngai nĩarĩkirie na ithuĩ, Ngai nĩahingire bairo citũ, na rĩu Ngai aroka kamera ndĩ Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ahire kana karĩa kaciaragwo nĩ Mariamu. Amen. Na Dithemba tũririkanaga ũrĩa Ngai okire, one Ngai ena riri wake na ũnene wake agĩtua mũndũ akĩoya ithenya ritũ nĩgetha atũteithie. Ririkana hihi nĩ wendete nyamũ kana wanarora nyamũ kono iragiĩka, hihi nĩ ngũkũ ĩyo kana hihi ng'ombe kana mbũri iyo na kana insects, angĩkorwo he kĩndũ tũnyoni kana kĩndũ ũkona kĩndũ kĩragiĩka no gakinya handũ kaiga I wish no hote gũteithia kanyamũ gaka, kana hihi wanona nyamũ ĩ hatĩka-inĩ ũgĩthiĩ kũmĩteithia nĩ kũrerora. Nĩ kũrerora, ona nĩ ũrora National Geographic ũkona mũndũ nyamũ ĩnyitĩtwo nĩ mũtego ĩrageria gũthiĩ gũteithia no nĩ kũrerora, tondũ ndĩramenya nĩkĩ ĩreka. Rĩu rĩ korwo no ũgĩe na ũhoti we ũgĩtue nyamũ ĩyo nĩgetha ũthiĩ ũmĩteithie, rĩu hĩndĩ ĩyo makĩria unfortunately no ĩgĩgwĩtĩkĩre no ĩkũrigwo atĩ gũthiĩ ona no ũmwe witũ ũrĩa arateithia atĩa. Icio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoragwo. Dithemba tũririkanaga ũrĩa Ngai agĩtuĩkire mũndũ nĩgetha oke ateithie mũndũ. Na tondũ Dithemba ndĩraiga ũhoro wa Christmas, gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai agĩrogocwo. Mũthĩ ndĩra tuone Emmanuel, Ngai ũtuonaga. Na tũrageria kũrora nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkuru matuonagia atĩ ona Jesũ atanaciarwo Ngai arĩ hamwe na mũndũ, kana Ngai no atwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ mũirĩtu wandĩkĩtwo wĩra nĩ Ibrahimu na Sara, etagwo Haga, ndiũkana ona thomoro wake, kana Hagari nĩguo etagwo nĩ Biblia ya Gĩkũyũ. Rĩrĩa gwakĩgĩire ng'aragu Abrahamu na Sara magĩikũrũka Misiri, kũrĩa ahenanagia atĩ Sara nĩ sister yake rĩ, matiaumire kũu moko matheri, nĩ maumire kũu na kairĩtu gakoma rũtungata getagwo Hagari, na magĩkĩambata mena Haga nĩgetha akĩmateithie kana agĩteithagie ateithagie Sara. Na rĩrĩa Ibrahimu na Sara monjaga kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩa gũtũhe mwana nĩgĩikarire mũno rĩ, makiuga twĩbange. Mũndũ nĩabangaga nĩgĩũkaga gĩtaraire. Indo ici ciothe ciahota gũthiĩ na ndungata ĩmwe yetagwo Eliezer, reke twĩbange. Na Sara agĩkĩra Ibrahimu akĩrwo kĩrĩa nako kuma Misiri nĩ gathaka, reke gakũhe mbegũ. Na nĩtũkwĩra gwathire na mbere, Ibrahimu agĩkĩra Sara, na acio nĩmakĩgĩa mwana, akĩoya Haga akĩoha nda. Rĩu oha nda rĩ, no nĩ mũndũ tũkoragwo naguo, ndũkĩambĩrĩrie kwĩigua na gwĩtĩĩa, ndiũĩ kana wĩtagwo akĩanjia akĩambĩrĩria gwĩtĩĩa. Kinya Sara gĩikara handũ akĩrakara akĩmũingata. No rĩrĩa mũingatire kũrĩa werũ-inĩ arigaga rĩu rĩ, gũkũ nĩ atĩa? Ndĩna nda, ndarigwo nĩ atĩa, rĩ ndĩraingatwo, kũrĩa rĩ, nĩ kũrĩ mũgambo wa mwarĩrie. Noguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩ thĩinĩ wa confusion cia mũtũrĩre, rĩrĩa ũreciria wĩ wika na gũtirĩ ũngĩgũteithia, nĩ kũrĩ mũgambo twaragĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũtwaragĩria. Na ũngĩthoma mũrĩno wa mũgwanja wa Kĩambĩrĩria 16, maandĩko maratwĩra mũraika wa Jehova agĩkora Hagari hakuhĩ na handũ hatherũkaga maaĩ werũ-inĩ gathima-inĩ. Gathima kau karĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Shuri. Mũraika akĩmũria atĩrĩrĩ, Hagari ndungata ya Sarai, uma kũ na wathiĩ kũ? Kĩnyambe nginyia hau. Nĩũĩ wahota gũkorwo ũkĩhĩtũkĩra gĩthĩ na ndũreciria nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũĩ, ona nĩ kũrĩ maũndũ ũhĩtũkagĩra we ũtarĩ wera, your closest friends, ona your mom na your dad matirĩ mamenya, na nĩ ugaga nĩ close, kana mũthuri kana mũtumia waku ndoĩ. No Ngai aramwĩta na rĩtwa Hagari, agacoka akamwĩra ndĩramenya taitũ yaku, ndungata ya Sarai, wathiĩ kũ? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Noguo nĩguo Ngai arakũria mũthenya wa ũmũthĩ, wĩciragia ndũĩkaine, wĩciragia gũtirĩ mũndũ ũĩ mathĩna maku, maithori maku, kĩgirĩko gĩaku, aragwĩta na rĩtwa na agakũria nĩkĩ? Akũria nĩkĩ? Nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga ona rĩrĩa tũtaramwona, nĩ kũrĩ twĩciragia rĩrĩa tũtareciria ũhoro wake, nĩ kũrĩ tũĩ ona okorwo tũtimũĩ. Reke njuge ũguo.
Hagari ni haukire muno ngithi na mbere guthoma reke nduge maandiko maigana ona ndikirikie na verse 13 nake Hagari akihe Jehova ucio wamwarĩirie rĩtwa rĩrĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyonaga nĩgũkorwo oigire atĩrĩ rĩu niĩ ndĩkuona ũrĩa ũnyonaga. My brother, my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga tũkĩgiginyana, nĩ kũrĩ Ngai wonaga intention cia ngoro citũ kinya rĩrĩa andũ matũjaji ũru, nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga thĩinĩ wa kũgirĩka gwitũ, thĩinĩ wa kũgeria gwitũ, harĩa ũkinyaga ũkaiga Lord, you know I have done my best, nĩngeretie ũrĩa wothe ingĩhota. Nĩ kũrĩ Ngai ũtuonaga, na ndĩ haha ngwĩre ndũgakue ngoro. Ngai ũrĩa wonire Sara werũ-inĩ, ti Sara nĩ Haga, Ngai ũrĩa wonire Haga werũ-inĩ akirira ena mathina ena maithori atukanĩirwo arĩ o kuo kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Immanueli, Ngai ũtuonaga. Twĩciragia tũrĩa ika akoragwo hamwe na ithuĩ, twĩciragia gũtirĩ ũratũrũmbũiya nĩ atũrũmbũyaga, twĩciragia gũtirĩ ũtwendete nĩ atwendete, na to ũguo okaga na agatũteithia na agatuonia ũrĩa tũngĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ na rĩkorwo watuĩka wa kũũmĩrĩrio ũngĩmenya nĩ kũrĩ Ngai, onokorwo ndũmuonaga nĩ akuonaga. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmeria kiugo gĩaku na watũririkania wĩ Ngai ũtuonaga. Maita maingĩ nĩ tũthiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre tũgĩciragia tũrĩ aika, tũrarũa tũrĩ aika, gũtirĩ twĩciragia, gũtirĩ tũrũmbũyagia, no mũthĩ nĩ watũririkania wĩ Ngai ũtuonaga. Na nĩkĩo ndawĩra my brother na my sister atĩ mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra mahinda maritũ, mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra mahinda marona ta marĩ aika, Mwathani maririkanie matirĩ hĩndĩ magakorwo marĩ aika. Wĩ Immanueli, Ngai mũtuoni, Ngai ũtuonaga ona rĩrĩa tũtarakuona, ona rĩrĩa tũtaragwĩciria, ona rĩrĩa tũkuĩte ngoro na tũgathuthĩka, wĩ Ngai ũtuonaga. No tũteithie tũmenye atĩ to gũtuona ũtuonaga, Ngai nĩ ũtũteithagia. Kĩo ndamarathima na ndamanena moko-inĩ maku, hingia mabataro mao na maũndũ marĩa marakwĩhokera ũtuĩke wa gũtũngana namo thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho, ndakena mũno nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku, thengi nĩ ũndũ wa comment icio ũranyandĩkĩra, ikoragwo irĩ kĩrathimo na nĩngenaga nĩ kũmenya ti kwĩyarĩria ndĩreyarĩria. Thengi ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai ũrĩa ũtuonaga arokuona, arokũhatũra, arogũteithia na angĩrotuĩka ũhotani waku thigũkũ-inĩ ĩno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana, achilia thayo. Thank you, muno.